Nĩ ndakũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ na no nyende kũmenya marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Susan wa Maitha. Susan wa Maitha, hihi ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Thomaga kanitha wa Ambassadors wa Mũcatha. Susan, nĩ tũkoretwo tũgĩkuona wĩ ta interpreter wa Bishop Dr. George Kamau hĩndĩ ya ithandũkũ rĩothe rĩa maathani, na nĩ tũkoretwo tũgĩkena nĩ wĩra mwega ũkoretwo ũkĩruta. Rĩu hihi no twende gũkorwo tũkĩmenya experience yaku rĩ thĩinĩ wa ithandũkũ-inĩ rĩrĩ rĩa maathani mũthenya wa Jumatano rĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa? No njuge nĩ nyonete Ngai na njĩra nene, na njuge atĩ nĩ ĩtũmĩte ngũre kĩroho mũno mũno makĩria, na ngaigua atĩ nĩ ndĩrakuhĩrĩria Mwathani mũno makĩria, na ngathiĩ ngĩmenyaga maũndũ maingĩ mũno mũno, na ĩgathiĩ yaramĩtie nginya ũtungata wakwa wa interpreter. Koguo nĩ nginyũkithĩtie ikinya. Ĩni. Ũhoro ũcio wĩna impact nene mũno gũkorwo wĩ interpreter wa bishop. Mũno mũno. Ĩĩ. Rĩu no twende kũmenya rĩrĩ, he mũndũ ũkoragwo harĩa akomeire kĩheo gĩake gĩa kũ-interpret kanitha-inĩ wothe wa Ambassador handũ wa Rũma kana handũ hangĩ. We tondũ ndwambirie haha rĩ, he harĩa wambirie rĩ, ndũkĩmũmĩrĩrie na kiugo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ? Niĩ no ndĩmwĩre eĩtĩkie, na ũtungata ũyũ wanjagĩrĩria kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ, ĩ kũrĩa kanitha-inĩ, na aigua ndehota kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, acoke ngwatanĩro-inĩ ciao cia Jumaine. Ĩ akerutĩra, agatuĩka interpreter, mũndũ athiaga agĩkũraga kahora kahora. Wahota kũ interpret kũrĩa ngwatanĩro-inĩ, wĩingĩre kũrĩa keca-inĩ, rĩu nĩ ũkũhota kũingĩra nginya kanitha-inĩ hĩndĩ ya main service na thĩinĩ wa ngwatanĩro citũ. Ĩni. Nĩ tũkoretwo tũkĩona ũtiganu wa mũhunjĩrie thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa Jumatano kana Ark of the Covenant, tondũ bishop akoretwo akĩhunjia na theory na akahũthĩra practical. Hihi ũhoro ũcio ũkoretwo ũkĩwoya kana ũkoretwo ũgĩkũingĩra na njĩra ĩhana atĩa? Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ mwega mũno, tondũ nĩ ũhingũranagia mũndũ meciria. Ĩ mahinda marĩa ũrona kĩndũ practical, ũkona ũndũ ũcio nĩ wekĩkire, ũndũ ũcio nĩ wahanĩkire, koguo onawe ũkerirĩria, nĩ ũtũmaga mũndũ erirĩrie ĩ gũtuĩka kĩndũ kĩu na gũtindĩkĩrĩria mũndũ he Ngai na kũgĩa na guoya wa gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai mũno makĩria, ona Ngai mawĩko marĩa ekaga. Ĩni. He mũndũ wĩ mũciĩ ũkoretwo rĩngĩ akĩrora ũraihu wa kũrĩa ngwatanĩro ĩrĩ kana ũkuhĩ kana agakĩrora rĩera, rĩu ndũkĩarie nake kiugo kĩmwe nĩgetha acoke gũka gĩthomo. Ndĩmwĩre atige kũrora, tondũ Ngai witũ nĩ wa mahinda mothe, hĩndĩ ya riũa, hĩndĩ ya mbura, hĩndĩ ya heho, gwĩ kũraihu, gwĩ gũkuhĩ, nĩ wega agokaga nĩgetha akaiguaga ũrĩa andũ arĩa angĩ maraigua, akamenya kiugo kĩa Ngai mũno makĩria, akenda Ngai mũno makĩria, tondũ ũhoro wa kũraiha na gũkuhĩha we nĩwe rĩu ũrona ũguo, no ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ndũrĩ kũraihu na ndũrĩ gũkuhĩ, ndũrĩ hĩndĩ wa riũa, ndĩrĩ hĩndĩ ya mbura. Koguo ũhoro wa Ngai ũkoragwo wĩ mwerũ kila wakati, hĩndĩ ciothe kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ kĩerũ. Koguo no ndĩmũ insist na ndĩmwĩre erutĩre tu gũtungatĩra Ngai hĩndĩ ciothe, tondũ Ngai witũ ti wa mahinda mothe, ti wa mahinda maya ma mbura kana ma riũa, Ngai witũ nĩ wa mahinda mothe. Koguo onake erutĩre kwenda Ngai mahinda mothe, na erutĩre gũkaga ngwatanĩro, tondũ nĩ kũrĩ na irĩhi, na mũndũ nĩ akũraga na mũndũ nĩ akinyũkithagia ikinya. Ĩni. Thengiũ mũno, nĩ twakena mũno na nĩ ũrakorwo ũkĩruta wĩra mwega na ũgatũkenia. Nĩ twakũhoera Ngai mũgambo ũcio na mũmero ũcio aũige wega biũ. Amen. Tuonane Wednesday ĩyo ĩngĩ. Amina. Asante. Ngai arokĩmũrathima. Amen. Amen.